Thogora wa iria rĩa mbagiti wambĩrĩirie gũcenjia mũthia-inĩ wa mwaka mũhĩtũku kũrĩa ũrambatĩrĩte nginyagia ciringi 70 gũkinyĩria hwaĩ wa ira rĩrĩa kambuni cia uthondeki wa iria New KCC na Brookside ciranĩrĩire kũgwa gwa thogora warĩo na ciringi 10. Ikinya rĩrĩ nĩrĩamũkĩrĩtwo na njĩra itiganĩte, Akenya amwe makĩonania kwaga kuiganira na thogora ũyũ mwerũ, rĩrĩ nao angĩ magĩkenerera thogora ũyũ na makauga atĩ no mende thogora ũyũ ũcoke thĩ makĩria. Ilikuwa expensive, ilikuwa inatoka 60 but now sasa inatoka 55 na hope ita drop zaidi sasa chini ya hiyo. Tunashukuru sana. Venye ilikuwa 65 ilikuwa the peak was so low, but tangu jana iliteremka na 10 shillings from 65 to 55. 10 bobo haitatusaidia. Tunafaa turudishiwe bei ya kawaida yenye tulikuwa tunanunua kila siku. Maziwa inafaa irudi mali ilikuwa 45 huko. 45-40 hiyo ni bei sawa. Duka-inĩ ya Quickmart mwena wa Rwaka thogora ũrĩa ũcenjetie nĩ wa iria ta Ilara rekendio ciringi 55 kuma ciringi 65. Iria rĩa Tuzo rekendio ciringi 52 kumagia ciringi 62. Narĩo iria rĩa Molo rekendio ciringi 50 kumagia ciringi 60. Brookside nimaugite bei na nimaratureheire iria na bei ĩyo njerũ nimaugite na ciringi 10. New KCC no twetereire maturehere the new price list. No for now ni to effectite maria mothe ma Brookside ni tuguithie bei na ciringi 10. Kwa ihinda mũrĩmi nĩ akoretwo agĩkaya kumana na thogora mũru wa iria kũrĩa agũragĩrwo na bei ya thĩ no rĩgacoka kwenderio Mũkenya na bei ya iguru. Hihi nĩkĩ gĩthiaga na mbere? Thĩinĩ wa mĩbango ya societies na thĩinĩ wa mĩbango ya processors gũtirĩ handũ mũrĩmi etagwo rĩrĩa mekũgĩa na mĩcemanio makatwĩta magaturia iria rĩu rĩ mũrona mũrarĩthondeka kuma kwĩ ng'ombe na mbia cigana. Nĩ atĩa tũngĩka nĩguo gwĩthema ũnyihu wa iria gũkũ bũrũri-inĩ matukũ mokĩte? Hĩndĩ ĩrĩa iria rĩrĩ ingĩ rĩagĩrĩirwo nĩ kũmithio rĩgakoragwo rĩkĩheo ng'ombe rĩkĩheo kana rĩkĩendio rĩgakoragwo rĩ dry na nĩ rĩkũigĩka. Otherwise kũiga iria raw fresh milk ndĩigĩkaga na nĩkĩona gũkoragwo na mathĩna ta macio. Kũrũmĩrĩra mbura ĩrĩa ĩkoretwo ĩkiura kwa ihinda, rĩu iria kuma kũrĩ arĩmi nĩrĩongererekete na gĩcunjĩ kĩa 20% na no rĩrĩgĩrĩirwo gũkorwo rĩkĩongerereka ona makĩria, ũndũ ũrĩa ũtanyĩtwo gũkorwo ũkĩnyihia bei yarĩo thĩinĩ wa matuka. Thutha wa kambuni iria ithondekaga iria gũkũ bũrũri-inĩ kwanĩrĩra mathogora merũ kumagia mũthenya wa ira kũrĩa marakorirwo magĩikũrũkia thogora wa iria na ciringi 10, Akenya no mathiĩte na mbere kwamũkĩra itua rĩrĩ makiuga ĩno nĩ njĩra njega ya kũnyihia ngarama ya muturire, o magĩthiaga na mbere kwĩhoka atĩ thogora ũyũ nĩ ũgũcoka thĩ ona makĩria. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma taũni ya Rwaka, kaunti ya Kiambu, njĩtagwo Ngina wa Wandurwa.